mwiriragiria kanitha cia kugaragarania guku gutikoragwo no haria twana turia turi na Ngai Roho Mutheru acoke kanitha ngoro yake uria mutumia ucio anjira matatu iyo 50 ora negato yokia Sunday tondu mwana yo igubatithia andu marware na ni uwi thu cia mundu cikoragwo cigitwo ngiririba-ini cietereire uhingicanie kaundu gaka. Ndenda kwira thu cia JCM I am very much careful and I will not mess not any time mwetereire JCM iharagane. Amen. Ni njui thu cia JCM ni nyingi muno. Kuri andu ndiona magi comment Facebook, ino ni biashara, ngakiuga yes, a good one. It is God's business. We are in God's. No ni gwenda kumera in JCM. Everybody is the system. Kanitha gaka ni system. Na mundu wothe urona ikaire guku onokorwo riũa-ini arahea ni riũa system. Kila mtu ako ndani ya, and our system is very easy. A compassionate heart. Oko nduri ngoro ya tha, we nduri system. Guku guikaragwo thi ni andu aria me ngoro ya andu. Ndirakenire muno ati Kajiado tuokira haha ngiuga ngari ithie nini tondu ndirenda kugia andu. Twi Kajiado ndonire andu maingirana nisani yao ya gwikomborera. That is what I mean, the compassionate heart. Uria ndirona mukiyumiria guku ira kura ihurite ngari muracitiga guku mugetia bathi nigetha inyuothe muone ni mwatwara umwe wanyu undu-ini wake mwauhofaniria muramakiria andu acio muno muracomoka uguo guku ngari kauma na msafara. That is what I preach, compassionate heart. Kugia bata na mundu ucio murigainie ira ucio murigainie ni ndina bata nawe. Praise the name of Jesus. Kugia bata na mundu ucio ungi, and that is what I preach. Bata na mundu ucio murigai, mundu ucio murigainie ni wa bata muno. Ta murore mwire wi wa bata, mwire wene we otakoragwo ukimenya mwire you are a very important person. Ni nyendaga mundu agie na bata no ri ungitu. Riri andu makanyita na mendane, riri andu makaiguanira tha gutire kirima matangienyenya na mugwitikia na JCM. This is the first community that will change the narrative of gospel. Ni na issue ni ndi comedian ndakiumbirwo ni Ngai Ngai atamenyaga kinyumba ndi comedian itanai maritwa, but one day Pst Ben will appear in the books of changing something. No gapia handu riria gacenjia muonere wa maundu wa andu. No ngorwo ndiri muthomu muno no ni ndi hakiri. Ona ndari mugi muno ngiciarwo ni thukuru yatumire nyoneke ta ndi mukiru. O riria twabangirwo mwana kuma namba imwe nginya ki korwo tutiabangirwo ingirima inete ndi mugi ni cukuru itumaga nyoneke ndi mukiru. Ndoka namba 30 ngono ta itari mugi no ni haha ngoragwo ndiki. And wait, o andu aya maikaire haha no magathomera kanitha wa ngorofa wi kure igo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, irire ikumbi ria Ngai rirorete kurika ni mundu uriku tari muthomu ungeiga mutu haria muthini akagira ndakararire tikaba degree cikare na amenye uguo, tikaba PhD ikare na amenye muthini ni arenda, na amenye muthini ni atarukagirwo, menye mwana wa muthini ni abatie guthoma, menye atumia aya ndigwa me guku ni mabatie gukona ga project ka mahebia matigathinike kaba githomo giikare na amenye uguo handu ha guthoma muno na ndiri undu njui. My names are Reverend Dr. Tikare.
reke rime-ini kamuhunjaga comedian na amenye uguo. Are we together? The pastor said ndako we muthomu. Wow! Ni mundu thoma ngatheti inya every sad every day. Kabandigwo ni maundu maingi. Kabane mwa kumenya maundu maingi. No athuri taya makorwo me comfortable magithikiriria. Na nikio kanitha uyu. Ona nduthiuruke bypass no the utare makanitha. Onjira ni makanitha maigana mena athuri mahano. No kio na athuri magiguthikiriria. Aya. Ni andu very sensitive. Athuri mamba gwikira mathabu. Atumia ni agato ni emotional. Ungeri horo wa Jesu no ri ahurirwo ona manjia kurira. Niki moria mwana wa Maria. No athuri. Ukihujia mawikagira mathabu. Ni ari muka. Esiragia ate. Ali undugieka aya. When you see men seated listening to yourself, thank God and also be very careful. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ngai akurathime ni kuhe ibuku. Uthuri aturahire mabuku na Julius. Nibe. Tarugama. Uthuri ucio ni njui ni mekunyitana na Pauline muno na Joy tondu akoragwo thiini wa charity. Niwe ukana ngarire amuonaga ina munyugi haha ni uruini. Niwe turahire mabuku ma transformation, development and the church. Ukiona mundu rakwa ibuku ni mundu ukwendete tondu arenda uhige. Riu uria ni tatu twara cukuru na Julius. Tondu athoma riri hari ukaundu ngumenya itaroe gakonie kanitha. Ngai akurathime na wona mangi ukandehagira. I love reading. Na aria mokite gwakwa ni monaga library yakwa. Tondu hari itathomire ni ndithomithagia. Eni hari itathomire ni njikaga atia. Ngiri mugi no mukigu ungithikiririo Zirai na kanitha kari ko ka mundu tari muthomu. Kangeikarwo thi ni andu 3,000. Inora kanyita ine. Na makamera mugaceragia kuri andu. Thu cia muoyo wakwa igaconoka. Na no thiko nini tigarite hata wao wakubali it is what it is. No thiko nini ona re matari maretikira no ndirakimenya. When I see my brothers and my sisters from AIPCA goku ngaigua genete. Amen. We want to thank God because tunaendelea vizuri. Na ungenda kumenya kana turathi wega athuri makirite ukamenya ntuthiete. Rĩu next week muriukaga mukambataga stairs mukaigira ofisi yanyu ya finance. Rĩu ungenda kuria mathabu ma kanitha wanyu mahana atia kuma riria wokire. Ndenda kumenya record mathabu maitu mahana atia arite cigana na atigitie ki